Atumia kiama gĩa KANU a mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri makĩgomana kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte riboti ya BBI yũkĩte kũguna atumia gũkũ bũrũri-inĩ na nĩkĩo marĩ mũhari wa mbere kũmenyita mbaru amwĩra he atumia mĩeke mĩigananu na arũme ĩrĩa makoretwo makĩrũĩra kwa ihinda iraya. Twĩ thĩinĩ wa Kirinyaga kaunti, atumia Kirinyaga kaunti tũroiga nĩ tũra support BBI nĩ tondũ BBI nĩ gũtũretera maũndũ mega thĩinĩ wa kaunti citũ kana gũkũ grassroots kana gũkũ kĩambĩrĩria kĩa ũtongoria. Atumia aya maugĩte riboti ĩno nĩyo ĩgũkorwo kĩhonia kĩa mathĩna ma atumia gũkũ bũrũri-inĩ na koguo atumia aingĩ magĩrĩire kũmenyita mbaru na gũtengeria mogarũrũku maya. Kuona kũgerera riboti ĩno, rĩu atumia nĩ magũkorwo na mũgambo o ta athuri guoka nĩ maũndũ ma kuonaine na bũrũri. And this one issue of the gender, 2/3 gender, was never addressed, has never been addressed. It's the only bill that was not passed. BBI has included the women in this, has addressed the women issue in that, have even put it much easier by saying in every county you have one man senator, one woman senator. It gives women an equal chance. Governor uria ekurugama akore kurugama mutumia, deputy wake egũkorwo mutumia, akoro mundu murume akora kurugama mundu murume, deputy kurugama mutumia, na nĩ turona nĩ gũkũthie guo na nĩ gũgũikara wega tondu gender nĩ ndore na twĩkuo. Atumia aya maugĩte riboti ĩno nĩyo ĩgũkorwo kĩhonia kĩa mathĩna ma atumia gũkũ bũrũri-inĩ na koguo atumia aingĩ magĩrĩire kũmenyita mbaru na gũtengeria mogarũrũku maya. Kuona kũgerera riboti ĩno, rĩu atumia nĩ magũkorwo na mũgambo o ta athuri guoka nĩ maũndũ makonainie na bũrũri. It gives women an equal chance. With these women standing with me here today, they can be senators, they can be members of parliament, they can be MCAs. The chance should not be limited. I think it's important that we are supporting it because I believe the women will get the gains that they've been looking for. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.